Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 mwarimũ David Kimani akoretwo agĩcokereria indo ici na itĩna rĩa mĩeri 7 ĩrĩa thirikari yarũgamirie gĩthomo na thukuru ikĩhingwo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kimani arahũthĩra mweke ũcio gwaka na gũcibanga nyũmba-inĩ ĩno. Currently indo iria ndĩ nacio gũkũ nĩ gũthondeka no kũngania nyũnganĩtie, no no hakĩrĩ na indo nyingĩ mũno as a person ingĩenda gũthondeka. Na rĩu gũkũ ũrĩa kũrĩkaga, imwe nĩ tũrĩthondekaga, but at the same time andũ arĩa rĩu mara innovate thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũrĩmaheaga opportunity gũkũ, mũndũ agoka agaceti kĩndũ gĩake. Nĩ ateithĩtio hanene nĩ imwe cia honge cia thirikari na kũmũnengera imwe cia indo ici, kuona ti honge nyingĩ ihotete gũcokereria indo ici gũthondeka rũgano ta rũrũ. No nyende tũrute tũnyitane na thirikari na ministry nĩgetha tũthondeke handũ ciana, especially our students arĩa me high school na colleges, meka innovations handũ indo icio gũcokia thĩinĩ wa lab ciao, tũgoka tũgaciga handũ mũndũ wothe ũngĩũka akona ciana citũ na andũ arĩa aitũ anyinyi ũrĩa mareciria. Matanya make nĩ gũteithia arutwo kwaga gũkariganĩrwo kũrĩa bũrũri umĩte na ũrĩa maũndũ matiganĩte makoretwo macenjetie o ũrĩa mahinda maracenjia. Encourage one collection ya indo iria twĩ nacio, indo iria cikuo iria itarĩ gũkũ na ciĩ na nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa honge ya cia thirikari, macirehe gũkũ tũigĩre ciana nĩgetha ciana igokaga gũthomera gũkũ. One nĩ mathome mone harĩa tumĩte na indo iria tũrahũthĩra, harĩa tũrĩ, na macoke ma imagine ũhoro wa rũciũ. Kuma TV cia tene, radio yetagwo His Master's Voice, na gĩkĩ kĩarĩ kĩnanda gĩa kũhiũrio kana rĩu kĩrĩa kĩnanda gĩtagwo kĩa headroom. Kamera, thaa. Thaa cia mbere ciarĩ cia lepo, yacuragio haha ũguo. Ici nĩ thaa ciahũthĩkaga 1940, 1950, 1960, ici cia lepos. No imwe cia indo iria mwarimũ acokereirie ciothe agĩtanya cina ũteithio kũrĩ andũ ethĩ arĩa matakorereire indo ici ikĩhũthĩka, no Kimani akiuga othe nĩ anyite ũgeni gũcama mwago ũyũ wa tene. Gũkũ ciana cioka na ageni arĩa marĩũkaga gũkũ nĩ marĩkĩrĩhaga mbeca nyinyi nĩgetha rĩu ona one tũgĩcokie mahĩa na tũgĩcoke tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra indo iria tũkĩrĩ gũkũ na kũ improve facility ĩno. Matanya make nĩ korwo no acokanĩrĩrie indo iria ciothe cianahũthĩria mũndũ mũtũrĩre cikare handũ hamwe nĩguo ihũthĩke gũthomithia njiarwa na njiarwa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.